njĩtagwo Bishop Gathungu. La gutire watho ngiumite iguru ugacenjia maundu mariko macio. Na hili kanisa letu ni nzuri, mjisikie mkiwa huru kuabudu na kusifu. Na Bishop wa kanitheno ni ali hakiri. Amen. Na Bishop wa kanitheno ahikitie mutumia uyu. Amen. Tondu ni oi maandiko mamwirite ugitungata andu a Ngai ukorwo wi wa mutumia omwe no hote kurora nyumba yaku. Wona wahota macio maya mangi ukahingirio. Na ndirenda kumurehera mutumia wakwa amugeithie. Mumenye mutumia wa Bishop Ben akoragwo ari uyu. Ingekenda ungigithe ndikamuhoya rutha. Praise the name of the Lord. Sasa wacha mama kanisa awasalimie na akaribishe wageni wetu. Kanitha wa JCM, Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Wageni karibuni sana, tulikuwa tunawatarajia. Mungu awabariki. Mkiona huku ni kuzuri, mstika hapa, si ndio? Hapa tunakula tu neno la Mungu. Demokenu muthenya umuthi ndigwiciragia nĩ ngwĩtwo umuthi haha. No nĩ ndĩmwendete muno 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 ashirika JCM, na semina no tũgũthiĩ. Nĩ tũgũtangathĩrwo muthenya, na arĩa makenda kũndwara mũgoka, na arĩa merĩ kũnyua gacai maikare thĩ manyue. Ngai atũre Ngai.